Na Ngai atũrĩa kũmenyereire we na family yaku, and we are proud of you. Ngai aromũrathima na Ngai amwĩke wega. Asante sana. Asifiwe Kristo. Ciugo icio my covenant brothers maria nĩ ciama na nĩ cia kwĩhokeka. Wameongea ukweli, na mimi nitaongezea tu niseme jambo la kwanza, congratulations nĩ gũkinyũkia ikinya rĩu. Gĩkeno kĩa mũhunjia wothe wĩna Ngai nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa mũcirika ararathimwo. We are not very much after your blessings, no tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa mũcirika o wothe ekũrathimwo. Na kwa hivyo unapoona jirani amebarikiwa, know for sure this one thing: God is still in your, at your neighborhood. Koguo nĩ wega gũkenerera na nĩgetha onake Ngai aku establish na akũrathime. You are blessed. Thank you for coming. You are wonderful. Reverend Joy, alafu tumalize na Venerable Eric. Bwana asifiwe. First and foremost, I want to congratulate Koi. Koi, congratulations. I've seen your journey. Those years tumejuana, and I've seen what God can do to those who trust in him and those who are faithful. And I want to assure this, Ngai akũrathimĩte nĩ gũtĩa bishop waku. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ kana matukũ marĩa tũkomete tũkĩhoera kanitha witũ, tũtũmanagĩra nginya mahoya ũtukũ, tũkahoya, tũkarũgama na kanitha, na nĩkĩo ũrakora andũ arĩa mehokete Ngai na arĩa mahoyagĩra kanitha wao nĩo marathiĩ na mbere na kũrathimwo. Koguo ndũkanaume nja-inĩ cia Ngai. Ndĩrenda gũcokeria andũ arĩa magũsupportĩte ngatho. There is akina Jamas, twamatwarire kũrĩ o na magĩkũnyita. I want to appreciate them. God bless you harĩa othe marĩ. I think nĩ maraigua, matinaigua. And also I want to appreciate the online team. Nĩ nyonete makoretwo me support yaku nene mũno, na nĩ magũtrustĩte na leadership. So online team, thank you so much and God bless you. Mũthiĩ na mbere na kwĩhoka kairĩtu gaka, tondũ nĩ njũĩ nĩ karutaga wĩra mwega mũno kũrĩa kanitha-inĩ. Ngai wa moya mũrathime. Venerable Eric. Venerable nĩ Thank you. Thank you, our Bishop, Reverend Joy, na ithuothe arĩa tũkire gĩkeno-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Situsalimiane hewani hivyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. God is good and all the time, and that is nature. Mungu abariki sana. Turozi, tumetoka mbali na naamini ya kwamba Mungu anakupeleka mbali. So as a spiritual authority here in this town, I speak a blessing upon your life, na baraka za Mungu zidi kutembea pamoja na wewe na wale wote ambao wataungana pamoja na wewe, hata wao Mungu awabariki na watendee mema. So we are going far and we'll go far in Jesus' name. Thank you so much, our bishop. Karibu sana hapa Nyahururu. Usikie kwamba uko mahali ambapo panafaa unapoendelea katika hii ibada. May the spirit of the Lord lead you in Jesus' name. Thank you. God bless you. Ndĩrenda gũthomera kũ icigo ici, no itanathoma ndĩrona Jamwa sana na mũtumia wake. Kujeni hapa niko Mr. and Mrs. Jackson. Andũ aya rĩrĩa kũi anjĩrire niĩ ndirĩ wĩiru tondũ ndingĩkĩendia lipstick na ndingĩendia wanja na ndingĩendia marker pen cia ũthiũ, na tondũ atumia muombirwo mũrĩ andũ bani, inyuĩ Ngai amũrathimire, no inyuĩ mwenjaga mbutu cianyu iria Ngai amũheire, arabu mũgacora, mũkenja arabu mũgacora. Atumia makoragwo mahana ũguo, menjaga cia Ngai, magacora ciao rĩu, na no wega. Rĩrĩa kũi anjĩrire nĩ ekwenda kũiga wĩra ta ũyũ, nĩ ndaririe na mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ wake na ngĩmera manyite kũi guoko, na tondũ nĩ aciriki ega JCM na ithuĩ tũhunjagia compassion na wendo, nĩ metĩkĩrire kũnyita kũi guoko na makĩmuonia ũrĩa egwĩka. Actually, mamũheire nginya mabundi ma ũka gwaka gũkũ. That is a great heart, Mr. and Mrs. Jamwas, na niĩ ngwenda o kũmũhe ndagĩka ĩmwe ĩmwe mũcongratulate kũi, na rĩu mũmenyage thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu nĩ mwaciara. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo gũciara. Mũtikanehũthie na mũtikaneire, nĩ mwaciara, na mũmenyage mwana angĩneneha nĩ anyitagĩrĩra ithe na akanyitĩrĩra nyina. So ũyũ nĩ mũthithũ mweigĩra, and one of the fine days nĩ mũrĩkenera maciaro ma ũrĩa mũrekire mũtarĩ na wĩiru, mũtekũigua atĩ ta mũkũnogio nĩwe, na mũramũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. Na mũracoka mũramwĩra nduka ĩhingũrwo tũtanarĩa thigũkũ. Ũguo mũrĩ aciari ega. Karibuni. Our bishop clergy na Rose Koi. Bwana Yesu asifiwe. Gatuge ta Jamwas Koi, we are very great, we are very grateful for you. Tumetembea nawe kasafari na uko na potential and you are going far. Na with God na hii biashara, I'm sure things will change. We wish you well. We are ready for any support you need from us. Our hands are open. Kuja anytime. We talk, we share, and I'm sure we support you mahali tutaweza na utaenda mbali. All the best. Bwana asifiwe. Bishofu witũ, atungatĩri aitũ, Koi, congratulations, utaenda mbali through wĩnyihia waku. Tũgũkũnyitĩrĩra nginya ũkinye kũrĩa tũkinyĩte, kũrĩa ũrerirĩria gũthiĩ. Koi, very soon utaenda. Asanteni sana. Thank you so much, Jamwas. CK Sila, ukuja hapa on behalf of online church, you congratulate your online chair lady. Thank you so much, my bishop, Reverend Joy, the clergy, Koirose na wenye wote wamekuja leo. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa majina naitwa Kesla and side ya Koi ni auntie witũ and I'm super proud of you. I've seen you in this journey, and within a year you have opened another branch. We really appreciate you. This is the doings of the Lord and you'll open more. To our bishop, asante sana kwa kutushikilia nĩ ũthiaga harĩa nginya harĩa tũrĩ. Ngai akũrathime mũno with your family and pia shosho, gĩkĩ nĩ kĩheo kĩega warehire. Ngai akũrathime, and to the workers, you are as well grow as Koiros grows. Asanteni sana. Mungu abariki. Amen. Ndĩrenda gũthoma ciugo ici nĩgetha tũhingũre nduka, nĩgetha twarĩkia kũhingũra mũreke tũcenjie nguo na ithuĩ tũkone kĩrurumo. Ithuĩ inyuĩ tukuo mũtindaga. Eh, Patricia, ikarire kũraihu atĩa rĩu nginya ndũramenya kawe mũtumia wa mũtungatĩri. Ndarigwo mama mboga, ndarigwo mama mboga. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kuga ciugo ici. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thimo 16, twambĩrĩrie mũhari wa 1: mũndũ abangaga mĩbango, no mũmĩhingia nĩ Mwathani. Mĩthiĩre ya mũndũ nĩ mĩkinyanĩru maitho-inĩ make, ĩndĩ Mwathani nowe ũmĩthimaga. Wĩhokagĩre Mwathani mĩbango yaku na nĩ ĩrĩgacagĩra. Ĩugaga na Gĩthũngũ hau kĩanda, "Commit your works unto the Lord and your thoughts shall be established." Kũi ũyũ nĩ mũbango waku ta mũndũ, maya nĩ meciria maku ta mũndũ, no thutha waku nĩ kũrĩ backup twĩtaga Ngai, na no nyende wĩhokere Ngai mĩbango yaku na wone nĩ ũgũkinyanĩra. Mũndũ nĩ onaga maũndũ me makinyanĩru. No tũhingũre nduka ta ĩno na wone ta twakinyanĩra na tũ relax kana tũingĩre into a comfort mode, no Ngai arĩ na mĩbango ĩngĩ mĩnene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngwenda gũkwĩra ciugo iria ndakwĩrire rĩrĩa warĩ thibitarĩ. Ndakwĩrire Ngai ĩna mũbango atĩ ndũngĩkua, ndũngĩkua. Korwo no ũririkane rĩrĩa werĩtwo clot yaku nĩ yambatire biũ, ndakwĩrire ndũngĩkua, Ngai atendete ũkue, na ngĩkwĩra Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ atũre muoyo na nĩwe ũtũmaga mũndũ akue, na ngĩkwĩra ũkũhona ũcoke wĩikare thĩ wĩrorere ũrĩa Ngai arenda na mũtũrĩre waku. And I told you, when God has laid a plan in blessing someone, nothing can block, nothing can change, and that is the truth, and the truth is true. Ngai augĩte nĩ ekũrathima mũndũ ona kũngĩrũgarũgwo. Reke ngwĩre, na twarathima nyũmba ĩno ũtukũ thaa 6 hoke kamũndũ kena kenũi haha ona gatinda karorereirie mwĩrĩ wakwa wa na thutha nduka-inĩ ĩno gakĩmĩthetha. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcenjia atĩ nduka ĩno nĩ yakũi na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Konoho makangĩgĩa gacoke geke atĩa koimagare. No ĩtĩkĩra tu Ngai abange, we ũbange ta mũndũ, ũcoke wĩhoke Ngai akinyanĩrie mĩbango yake igũrũ rĩaku. Rĩrĩa ũkeheria matanya maku harĩ Ngai, we nĩ wathira. Ngai ũcio wa gũkinyia hau, mwĩhoke nĩ ũndũ wa another step. We live to trust God each and every day. Wĩhoke Ngai atĩ rũciũ Ngai ena mũbango ũngĩ mwega nawe. Ũcoke wakinya level ĩno ũmwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani, level iria ũrathiĩ ũndutĩte rĩ, cokia andũ kuo. Ndũgathiĩ na level ciaku ũkue ũhate. Ĩra Mwathani, thiĩ ũcoketie tũirĩtu tũrĩa ndĩrarera marima marĩa niĩ ndoima, nĩgetha marima macio mangĩgwĩtia rĩ, ũgakora me occupied na andũ makagĩa hinya. Praise the name of the Lord. And we pray to God that now you are in your Rehoboth. No nĩ ũtigĩtie kwenja ithima ingĩ. Tondũ Isaka ndariraxeire Rehoboth, nĩ athire kwenja kĩngĩ na ngombo ciake ikĩmwĩra gĩthima kĩrĩa tũrenjire rĩrĩa Abimeleku moima haha twakora kiumĩte maĩ. Wĩna mweke wa kwenja ithima ingĩ ciaku iria ciathikirwo tigana nacio. Ona ndũkanaciririkane nĩ mathikire reke cikare ũguo. No ici Ngai akũhotithĩtie rĩu nĩ wenjete gĩthima kĩa mbere, rĩu wĩ Rehoboth, nĩ ũtigĩtie kwenja marima mangĩ maingĩ. No maũndũ-inĩ macio mothe commit this work unto the Lord and your thoughts shall be established. Ngai nĩ egũtũma ũkinyanĩre tondũ nĩwe ũheaga mũndũ makinya na akarũmia magũrũ make. Ngai ndarathimaga mũndũ atoĩ nĩkĩ areka, na nĩkĩo nduka ĩyo mwene arendia nguo na we ndũrĩ wendia nguo, tondũ mũndũ aheaga mũndũ kĩrathimo kũringana na capacity ya gũkĩhandle, na Ngai ndangĩkũhe nduka ĩno ũcoke ũrute wana. Nĩ aramenya you have the capacity to handle this shop, na nĩkĩo mũndũ ũrĩa arendio nguo, ũrĩa ũngĩ akendia nguo, na ciothe nĩ biacara na mahetwo nĩ Ngai. No we Ngai akũhete nduka ĩno gatagatĩ ka nguo nyingĩ na iratũ rĩ, we ũrarehwo na ũrathecererio haha. It is because you have the capacity to handle the blessing that God has released upon your family. Ithuĩ tũgũkwendera wega, and as your bishop I am so so proud, na nĩkĩo itaiguaga wĩiru niĩ mũndũ anjĩra nyitithania na ng'ania ndagũtwarire kũrĩ andũ aya na makĩnjĩra nĩ wamatĩĩa, and up to today nĩwona nĩ moka kuona what you are doing today. Wĩna kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ, andũ a kĩnamba matinogete kwĩhaka, andũ a thũbiri no marenda kwĩhaka, andũ a gwitũ marani matiĩrĩga kwĩhaka, andũ a gwitũ thabĩ matiĩrĩga kwĩhaka, rĩu andũ a marirari nĩ marenda rĩu kwĩhaka kwanja mũno, na twĩ kĩmera gĩa thigũkũ. Andũ acio othe, go open shops, create jobs and touch their lives, nĩ tondũ wĩna hinya ũcio. And remember, our spirit is one. We serve God of expansion. Ithuĩ tũtungatagĩra Ngai wararamagia wararamagia mũndũ, na ta ũrĩa Jesu oigire in the book of Matthew chapter 5, oigire nĩ ndamũra athuri taya agũthi makĩrathimanaga. Ti andũ othe marathimanaga. Kũrĩ mũndũ ũgĩkũrathima mũthenya ũhũrwo hwaĩ-inĩ kana wĩitwo hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa Kristo amũrire andũ a gũthiĩ makĩrathimanaga, amerire atĩrĩrĩ, mũciĩ wothe mũkaranga na magũrũ manyu mũgatiga mwoiga gũkũ nĩ kũgĩe thayũ. Ugai nĩ kũgĩe thayũ. Rĩu twaria nduka ĩno ĩgĩe thayũ, gũtikanakuĩrwo gũkũ thĩinĩ, gũtikanagurarĩrwo gũkũ thĩinĩ. Gũkũ rĩu twetia wĩra gũkũ nduka ĩno, andũ marĩcenjanagio, andũ marĩcenjanagio, no na ũgatũhũragĩra mbica ũrĩa maracenjania. Ĩĩ, mariumagwo wa marira rĩa kiuma, wa thubiri akaingĩra, wa tanda rĩa kiuma, wa karandi agoka, wa kara nginya njoroko nĩ mekwambata ũũ na thubukia megũka mũno. And believe that God has set you. Na wale wanatutazama, kama unatutazama JCM TV na wale wako online, namba ciaku ici hau. Andũ arĩa mũikaraga matũra marĩa marigicĩirie Nairobi, rĩu tigai gũka Nairobi, ona tũtiramũbatara Nairobi. Rĩu mũrigo wĩ haha. Arĩa makoragwo Nairobi nĩ aya nĩ maiganĩtwo nĩ andũ a Embu na Meru na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ũkagai haha, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, na nĩ tũkũhingũra nduka ĩno no rĩu nĩgetha mũndũ one. Airĩtu othe a saruni, a Nyahururu, a Kĩnamba, kũrĩa guothe mũkwenda kuma, umai mũke gũkũ so that we grow one of our own, and I know that God will establish you. Na inyuĩ mũrutaga wĩra na kũi, mũtikone ta mwakinya kũu kũi aroima aroima amũtigĩte kuo. Nĩ mũmũhoere athonge biũ. Ũngĩkona mũnene waku ta rĩu ahunjia yakwa mabatiĩ kũhoera nduĩke archbishop, matuĩke mabishop. Are we together? Ũrĩa wĩ mbere yaku mũhoyagĩre ambate biũ. The more he is rising or she is rising, the more you also climb. No mwatũra handũ hamwe mũkanoganĩria hau, mũinũke mũboekete na gũkũ nja, ona mũndũ angiuga mũrutaga beauty-inĩ nĩ kũhunyũka. No mwahoera ũrĩa ũngĩ ambate, ta rĩu nona harĩa mũraikaraga mũkona kũi mũgakira mũtikũrĩa story, rĩu arĩikaraga haha. Rĩu kũrĩa nĩ hĩndĩ kwagĩra, rĩu kũrĩa nĩ hĩndĩ kwagĩra, rĩu mũkũrĩa regeca kũrĩa, reke okage agĩceni ũrĩa kũhana, mũgakira ũrĩmwe kap agĩcoka mũgacokia rũgano kĩ igũrũ. The more mũndũ ũcio wanyu arambata, noguo freedom yanyu ĩreka atĩa? Ĩroka. Rĩu rĩu nĩ mũmũhoere biũ agĩe freedom kwanja mũngĩhota. Rĩu mũhoere aige ngĩra nyanyuki nĩgetha agĩe thabarĩ. Agĩa thabarĩ rĩ, ũmwe wanyu nĩ anenehio kuma harĩa okeha okeha. Mũhoere ningĩ, mũmũhoere aikarange, ningĩ ahingũre ĩngĩ na gũkũ kĩanda athiĩ amwehereire. The more aramweherera, the more mũraka atĩa? Ona inyuĩ mũra grow. Always pray for your boss to rise higher and higher, na inyuĩ nĩgetha mwĩke atĩa? Mũke mũkĩte. So andũ othe a Nyahururu arĩa moka kũ witness ũrĩa Kũi areka, ngũmũhoera o ihoya rĩmwe, ona inyuĩ heo ikĩrĩa mwĩrirĩirie matukũ matanathiĩ mũno. Amen. Nataka sasa tuombe ili tufungue hii duka katika jina la Yesu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoya mahinda maya, Mwathani Ngai witũ, tũgũthathaiye na tũgũcokerie ngatho. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tũmenyete, Mwathani, atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩgĩa atahereirwo matu-inĩ, na we nĩwe wĩiguagĩra mũndũ tha, Mwathani, na ũkamũhe kĩndũ. Ngai witũ, we ũrongoragio nĩ andũ na maroho mao, we nĩ ũĩ kĩrĩa mũndũ abataraga arĩ mũhuro wa riũa, and you know the desires of every person's heart, na we nĩwe wĩ passion ya mũndũ harĩa ĩkoragwo na kĩrĩa yendaga. Jehova, we nĩ ũrathimĩte Kũi. Tũrarĩ haha mũthenya ũngĩ, Ngai ũmwĩkĩte wega, na rĩu Ngai witũ no wamuonia wĩhokeku ũngĩ. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ twamwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ, Ngai wa matu-inĩ, ũkaringithanĩria mũndũ matukũ marĩa wanamuonia ruo, ũmũhe mangĩ ta macio na maingĩ ma kũmuonia wega. Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩhingũra nduka ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũthamaka na wĩtĩkĩre kũmũteithia. Ngai wa matu-inĩ, moko marĩa mothe mahũthĩkĩte gũteithia Kũi mambĩrĩirio nĩ Jamwas, ndahoya, Mwathani, ndigithũ ciao na inandũ ciao itikanage kĩndũ, nĩ tondũ, Mwathani, mũndũ ndathĩnaga nĩ tondũ wa gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũndũ mwaki wake ndũhoraga tondũ nĩ agwatĩria ũrĩa ũngĩ. Jehova, marathime no meke maũndũ mega. Guoko guothe kũhũthĩkĩte nĩgetha tũhingũre nduka ĩno, Jehova, oro kwambararia. Rĩu tũkĩhingũra nduka ĩno, Mwathani, nĩ twaiga kũndũ gũkũ kũgĩe na thayũ, nĩ twaiga nduka ĩno ĩihũre thayũ, ĩihũre gĩkeno, marutithanagie wĩra mendaine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matigaikara thĩ matare hathara, na mũrango ũyũ, Ngai, ndũgacokio kwagĩte wa gwĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ arĩa marĩ agũri ao nĩ ũkũmagucia kuma kũraya na Kenya ona na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ, ũkũmũgucĩria andũ arĩa othe ũngĩenda marutithanie wĩra. We nĩwe ũheaga mũndũ andũ arĩa mamũrehagĩra kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhingũra nduka ĩno, Ngai wa matu-inĩ, twaria atĩ nĩ megũteithĩkĩra haha, na nduka ĩno to kũiĩ gũteithia, nĩ gũteithia andũ aingĩ mũno. Ũguo nĩguo twahoya, Mwathani, twĩtĩkĩtie tũkĩhingũra mĩrango ĩno, we are opening greatness, we are opening for favor, we are opening for grace in the name of Jesus Christ. Caitani ndekũhitha wĩra ũyũ, ona gũtirĩ hinya ũkũrutwo na nja kana thĩ kana igũrũ ũgũka ũkunĩke nduka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria atĩ ũtheri wa nduka ĩno ndũkahorio nĩ kĩndũ. Haha nĩ harĩ tawa na nĩ harĩ kĩmũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩmũtongie no tongie moko make, tondũ nĩ erutanagĩria, na we nĩ ũrathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Ũririkane ũtungata ũrĩa anatungata ona kwĩrutanĩria maũndũ-inĩ maku, Mwathani, nĩgetha nawe ũmũririkane. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sasa ndio nifungue. Mami wako, ndũgĩũke wĩre mũirĩtu waku kaũndũ. Na unaona mama ya Koi ni Gen Z bado, eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. God is good and all the time. Ngai amũrathime mũno inyuothe mũkĩte nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, tondũ kwĩragwo kĩrĩa mũndũ ahanda nĩ ekaga atĩa.